Thikũ nini tu thutha wa igoti rĩa Milimani kũrũgamia bajeti ya njoherera ya mũigana wa birioni 16 thutha wa MCAs 10 ya mbunge ĩyo kũhanda cira igoti-inĩ, rĩu nĩ kumbũkĩte atĩ mĩhang'o ya kaunti ĩno yaya gũtharara kuona thirikari ĩno ndĩrĩ na kĩgĩna kĩiganu gĩa gũtungatĩra mũingĩ. Ũũ nĩ kũringana na mũnini wa gavana James Nyoro akiuga thirikari ya kaunti ya Kiambu ndĩkoretwo na ũtheri wa ũrĩa iratwarithia mĩhang'o yayo na mbere, kuona ona mbeca iria ciarogotwo ta igoti ikoretwo ikĩhũthĩka na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Budget iyo yarĩ ya mbere tũtiĩrĩtwo ũhoro wayo tondũ nĩtũngĩrĩtwo, no nĩtũĩ wega atĩ budget iyo ndĩarĩ na mbia. Items imwe iria ina service kũrĩ andũ, mĩteithĩrie ya andũ, mbeca nĩ ciathirĩte tondũ ciahũthĩrĩtwo ũrĩa gũtagĩrĩirwo. Nyoro nĩorĩtie gũkorwo gũgĩtabanio gĩikaro kĩa naihenya nĩguo kũhonokia bajeti ĩrĩa thirikari ĩyo ĩgaĩirwo, kuona mbeca ciaya gũcokio kũrĩ rũhonge rwa kĩgĩna, ũndũ ũrĩa nĩ igũtha kũrĩ aikari a Kiambu. Oho nĩorĩtie Waititũ gwĩtĩkĩra kunanĩra njũng'wa na mũingĩ wa Kiambu nĩguo gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ĩrĩa ng'etheire ũtongoria wake. Tũtingĩkorwo tũgũthiĩ na mbere na gũtongoria kaunti ya Kiambu na kwĩhũra gĩthũri, tũgĩikagia andũ amwe nja, tũgĩikagia arĩa angĩ na kũrĩa thutha. Korwo no tũhote gũikara thĩ Jumatatũ kana mũthenya wa kerĩ, ndiũĩ twĩtĩtwo nũ. Mĩario ya Nyoro ĩkĩonania kũrurumũkia ndũgamano ya ũtongoria gatagatĩ gake na gavana Waititũ. Twĩ kaunti ĩrarũa na andũ ao, koguo rĩ gavana oimire ere andũ a Kiambu tũtirĩ na haro, tũrenda participation na tũrenda cooperation, kanini na kanene, ũrĩ na ũtarĩ, gĩtonga na mũthĩni, ũkai tũikare thĩ tũiguithanie tũhote kũgũkĩria Kiambu kuma harĩa. Rĩendekithia rĩa Nyoro arĩ kũgĩa wa kũiguithania ũtongoria wa Kiambu hamwe na MCAs arĩa magathĩkĩte cira igoti-inĩ na gwetha gĩtwe kĩa ndũgamano ĩrĩa yunjugĩte ũtongoria wa Kiambu nĩguo nake Wanjikũ ateithĩke. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.